Ni mwaki ona thirikari ũrĩa yagĩkwo na ũrĩa president yakĩheana itĩ thĩinĩ wa ODM. Na niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, nyanjarie wega kahora. Andũ arĩa marumaga mũndũ gwĩciria nĩo makoragwo marĩega gũkĩra arĩa makoragwo me loyal. Ũngĩrora mũndũ ta Njoho ciugo iria etire Ruto, ũngĩrora Badi ũrĩa atũraga oigaga ũhoro wa Ruto, ũngĩrora Wandunyi ũraragia ũhoro wa Ruto, andũ acio maragia ũhoro wa Ruto ũru mũno na makamwĩta ciugo ciarĩ nene mũno. No ũmũthĩ nĩo marehwo metha-inĩ thutha wa aithue thutha wa andũ arĩa manyitĩrĩire Ruto gũkorwo maikĩtio nja nĩgetha moke marĩe keki. Kĩũria nĩ gĩkĩ, leaders aya othe, Ruto, Raila, andũ aya othe, leaders aya othe, arĩa othe tũthuraga gũkũ, nĩ makuaga andũ wana. Gũtũrutithia ũhoro wa kũhĩngĩcana, atĩ ũyũ ti mwega, ũyũ ti mwega, ũyũ ti mwega, ũyũ ti mwega. Magacoka magathiĩ magaikara thĩ othe, makaria kĩndũ kĩmwe, makarehe keki metha-inĩ, makagana keki ya Wanjikũ, makamĩrĩa yothe. Mũndũ ũrĩa mũkĩgu nĩ Wanjikũ. Mũndũ ũrĩa mũkĩgu nĩ the common man. Ũtũraga tũhorithanio nĩ mũndũ gũkũ, no mũico ũhoro nĩ magaikara thĩ marĩanĩre na manyuanĩre. No nĩ tũtũraga tũmenanaga gũkũ. Niĩ ngĩũrio rĩ, 2027, andũ aya othe makainũka mũciĩ, kũrehwo andũ erũ othe, kuma mũtwe kinya kĩara kĩa magũrũ. Andũ aya othe mainũke, kuma MCA, ma MP, governor, president, othe mainũke mũciĩ. Na mũtikanathikĩrĩrie ona ũmwe. JC mũtikanathikĩrĩrie ona ũmwe. Gũtirĩ mũndũ ũgathikĩrĩria ona ũmwe. Othe magakorwo me mũciĩ. Tũrehe andũ angĩ erũ agũtũtongoria bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ aya nĩ matũkuaga wana mũno. Raila atũraga oigaga atĩ matirĩ makohwo na Ruto. Ruto oigaga gũtirĩ hĩndĩ magaikara thĩ manyitane makorwo na handshake na Raila. Ũmũthĩ ũyũ mararĩanĩra metha ĩmwe. Ũmũthĩ ũyũ me metha ĩmwe. Makĩrĩa na makĩnyua. Mũndũ ũhenagio nĩ Wanjikũ. Mũndũ ũhenagio nĩ wa bodaboda. Mũndũ ũhenagio nĩ wa mĩarĩro. Mũndũ ũhenagio nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo na kĩu kĩruta biacara ciake. Ũgacoka ũgokĩra tene. Ũgathiĩ ũkara raini. Ũgathura mũndũ ũtarĩ na bata nawe na ũtarĩ na ngoro yaku. Na mũndũ ũtarĩ na roho ũmwe. Magacoka magoka mbere ya Ngai makĩhĩtaga makiuga nĩ ahonoku. Niĩ gũtirĩ mũteti ona ũmwe ũkaiga kanitha kũrĩa ndĩ. Oige Mwathani agocwo, njokie Mwathani agocwo. Ũguo nĩ kũruma Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo mũhonoku. Gũtirĩ mũbunge ona ũmwe ũkoragwo mũhonoku. Ona ũ, na ũrĩa mũhonoku oke anjũrie. Gũtirĩ ũkoragwo mũhonoku. Ona gũtirĩ ũkoragwo akĩgoca Ngai. Nĩwe tu ũtuaga. Matũraga mathumbũraga Wanjikũ. Wanjikũ oke atenye akamathura. Wanjikũ agacoka akarigania mĩaka ĩtano. Wanjikũ kĩra kũtetera raiti yake rĩ, akerwo nĩ demonstration areka, akerwo nĩ ũreka ũru. Kanyote kaga ũru tũgĩtetera raiti citũ, no matikoragwo na ũru makĩaria maũndũ marĩa maragia. Ĩndĩ mũrona ta ũrĩa niĩ ndĩrona, bũrũri ũyũ nĩ ũkwenda a change. Bũrũri ũyũ nĩ ũkwenda atĩ andũ a mweri 2027, tondũ nĩ marahotanire the battle, they have win the battle. But 2027, they will never win the war. They have win the battle, but 2027, they will not win the war of vote card. Vote card ito ne kauta wera. Vote card ito ne kauta wera. E vote card ino, erute wera, eno. E mailo kiothe kuma rogongo kinya kianda mailo kiothe na mutikanecirie murehe mundu wothe mweru mundu tari wa koro thini wa politics oke athuru onake ni athiku makinya kuni makamnyo na mageka. I wish Ngai nego toiga gakoo ni muhari wa mbere ona nie njiguo gore maiguaga na Ngai amurathime na mweke wega. No ndie ndi ndukata ya Ngai ndi kwenda maundu ma maiki nie ndenda kumugaithi ura Ngai arenda. Ngai atũrutĩre andũ aya othe akamainũkia mũciĩ 2027
tukarehero andu angi eru to ni maratukua wana na ni matukua wana andu aya andi muganu